and economic experts that we don't engage our mind so seriously. Thiku nini thutha wa ndugamano igie watho wa kigina wa mwaka uyu gutiga mbunge ya bururi gayukanite kumana na mirugamo ngurani ya ambunge ndereti-ini ino. Na marakara megie ndeto ino matironeka guthira na ihenya thutha wa mumbunge wa Kilifi North Owen Baya kwendekithia kuhamurithio kwa mutongoria wa aria anini mbunge-ini John Mbadi. Irua reke kuri mutongoria wa ODM Raila Odinga. Baya ugite kuona Mbadi riu araria kiuga kimwe na muruna wa aria aingi mbunge-ini adendwale. Mwena wa aria anini kana mung'ethaniro tigitwo tari na wa kumarugamirira undu uria wagiriire ni gwetherwo kihonia kia naihenya. Irino ya Baya yukite thutha wa ndugamano iria yeyumiririe cikaro-ini cia mbunge kiumia kihituku. Thutha wa Mbadi kunyitanira na andũ arĩa harĩ gũthingata ambunge a ciama ciao kunyita mbaru mendekithia ma President Kenyatta mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Baya harĩ mateta make agwetete Mbadi ta mũtongoria ũtakinyanĩire ikĩro no ũtarĩ na ũhoti wa kũnyitithania mwena wa aria anini mbunge-inĩ. Ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde hĩndĩ ya kura ĩgiĩ watho wa kĩgĩna rĩrĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa ambunge maikirie kura mũgarũ na mũrugamo wake. Ũarĩ ona thengia wa gũkorwo athĩtwo nĩ kĩama kũiguithia ambunge bata wa gũikia kura na mũrugamo ũmwe. Baya akoretwo arĩ ũmwe wa ambunge arĩa mathiĩte na mbere gũtetia ũrĩa watho ũyũ wahĩtũkirio cikaro-inĩ cia mbunge. Kuona gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge nĩ kĩhĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na watho ũcio. Gũkũ angĩ makĩendekithia kũhamũrithio gwa spika wa mbunge Justin Muturi nĩ kũrũgamĩrĩra kura ĩyo. In Swahili we say chuma chake kimotoni. It has started now. This is the time the house has started claiming now it is growing back. And we would want to show them that a time has come for them to shape up. Or otherwise, they'll shape out. Wale ambao wamewawekea hiyo mzigo, wa kwanza ni Muturi, wa pili ni Duale, wa tatu ni Mbadi, wa nne ni Junet, halafu na machama ni wote wa komiti ambao walipewa pesa juzi, wakakula, wakanyanyasa wa Kenya. Kenyans who are overburdened, we have purpose that tomorrow we shall be going to courts. The courts, if they rule otherwise, we will definitely accept. But I want to assure you Kenyans, if we don't arise, my friend, the nation is going in the wrong direction. Rĩu agwetererwo nĩ kuona kana Irua rĩrĩ nĩ rĩkũhe ũritũ wothe kĩama-inĩ kĩa ODM. Makĩria kuona Raila nĩwe wathingatire ambunge ya kũhĩtũkithia mendekithia maya ma President Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.